O niguo maundu moima kiroko kia umuthi barabara-ini itiganite tauni-ini ya Embu. Aikari, arutwo na endia mathako makiamũkĩra na gũtũgĩria timu ya Gonya athaki 15 oro mwena ya thukuru wa All Saints na arĩa nĩo mahotanire gĩkombe mbĩtĩka-inĩ cia mathukuru gĩtarũ-inĩ kia Africa ya irathĩro mweri mũthiru bũrũri-inĩ wa Uganda. Thutha ũcio maingĩrire kĩharo-inĩ kia Moi Stadium kũrĩa mwago ũnyitire thing'a mbere ya kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ atongoria ao. Na nĩguo timu ĩno ĩvote gũkinya vau muthako ũrĩa wa rugby na tondu ana gũtuĩka woneka we andũ a vinya wĩ maũndũ mengi mũno marĩa na kĩthũngũ twĩtaga tactics na nĩwendaga nithamu ya njĩra ya igũrũ mũno na nĩ kuonania koguo gũtirĩ maũndũ ciana ciitũ itangĩvota gũkinya kana gwĩka. Tumavete arimũ ega na tumavete kĩrĩa kĩrendekana nĩguo mavote gwĩka ũrĩa marenda gwĩka. We are proud to have brought it to Eastern this time and we believe it should stay in Eastern for a long time. More than anything, I think for a long time everybody believed rugby is a sport for the big. It's a size sport, but I think if you look at the size of our team, I think it's a major. I think we have proven it that rugby, yes, strength matters, but more so the technical team and the mindset and it's a strategy game. All Saints amatoririe St Mary's Kisumbi Uganda na pointi 24 kwa 23 na gũkua gĩkombe gĩkĩ rita rĩao ũrĩa mbere gũkũ St Teresa na arĩa marĩ ngucanio ici kuma kaunti-inĩ ĩno makĩrĩkia marĩ a gatano. I think that the fight that we have been fighting since 2022, 2023, 2024 now we have achieved. Because all that I have said, it's all about the chances that I'm coming to have and everything that is coming on board. I said that we started low, we went last year, we were in the Nationals, and now we came back into the Nationals, we won, and we have gone all the way to East Africa, we have won again. On the day of finals, the game was hard, but we tried all our best. We did our stuff, taking low tackles and putting our best foot forward. Rĩu magĩtanya gwĩka wega macindano-inĩ ma thĩ ma mathukuru marĩa magakorwo bũrũri-inĩ wa Monaco. Handũ-inĩ ha metha ya mathako Inooro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karuiru.